Nĩndakũgeithia wĩ mwega, reke matũhoe nĩgetha twambĩrĩrie kiugo kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe. Baba nĩwe wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho na iria tũtonaga, ciĩ rungu wa iria na ciĩ gũkũ thĩ nyũmũ. Niĩ ndĩ Magdalene Nyambura Ngai, ngenyihia magũrũ-inĩ maku, ngagũthaitha mũno makĩria nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku Baba. Niĩ ndĩ mwĩhia mũno makĩria, no Ngai nĩ ũheire chance ĩngĩ ya mũtũrĩre Baba, na kuona Ngai nĩ ũndutĩte handũ hanene rĩ, nĩwe ũnginyĩtie handũ haha. Igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe ndĩragerera rĩ, Ngai ũrĩ o Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ndahoya hinya na ũndongoragie mahinda me mothe. Baba, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, reke gĩkinyĩre andũ arĩa othe Ngai ũngĩenda ngoro ciao ituĩke cia gũkĩigua Baba. Kwĩna mũndũ gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ akomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Ngai we nĩwe mũhonania na nĩwe ũhonanagia Baba. Tuĩka wa gũtũma ahone na atuĩke wa kwaria kiugo igũrũ rĩa video ĩno Baba, nĩ kuona atĩ nĩ watuĩka wa kũmũringĩra kĩama kĩa magegania. He mũndũ Baba ũtarĩ na mwana, he mũndũ ũtarĩ na wĩra, he mũndũ ũkuĩte ngoro, hena mũndũ ũragerera thĩna mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na he mũndũ Baba ona nĩ akinyĩte mũico wa maũndũ mothe. Ngai, reke atuĩka wa kũigua video no Mwathani amenye Ngai wĩ muoyo na amenye gũtirĩ ũndũ Baba umaga mũndũ na thutha. Ngai ũtoĩ, gũtirĩ ũndũ Baba ũtũkoraga ũgakũhahũra Baba, maũndũ mothe nĩ ũkoragwo ũĩ. Ithuĩ binadamu nĩ kũrĩ ithuĩ tũtakoragwo tũmenyete. Ngai wakwa, mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩgerera ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ Baba, ndetia grace, ndetia hinya waku kuma matu-inĩ, ũrotuĩka wa gũkava mũndũ ũyũ atuĩke wa kũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na kuona mũthenya wa rũciũ Baba, na atige gũkua ngoro Baba, na wingĩrĩre thĩna ũcio ũmũgiĩte Mwathani. Ngai na wamũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere Baba. Ithuothe tũriehia na mauga wiguagĩra tha mũndũ ũrĩa wenda, tũiguĩre tha Mwathani. Ona niĩ Magdalene njiguĩra tha Baba, reke nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku Ngai. Ririkana kiugo gĩkĩ Baba, ririkana YouTube channel ĩno Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twekaba na thakame ya Jesu Kristo, nake mũcukani ndakone nafasi thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Na mwĩhoko Ngai nĩ akũmenyereire. Hama rĩtwa njĩtagwo Magi na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe. Thengiũ mũno makĩria nĩ kuoya ihinda rĩaku gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ na kuoya ihinda rĩaku gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru. Nao ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũndathima na mũthenya ũngĩ. Ona igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, ndĩ mwĩhia mũno makĩria, lakini nĩ ũndũ wa tha cia Ngai rĩ, nĩ atuĩkire wa kũndathima na mũthenya ũngĩ nduĩke wa kuona na nduĩke wa kũmũgoca. Noguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka. Tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Genesis na tũkĩrĩrĩkia, rĩu twĩ Exodus na nĩyo ĩtagwo Thama, na onayo tũtigĩtie o hanini, tũtigĩtie verse nini nĩ gũthira ĩrathira. So ngagũcokeria ngatho mũno makĩria, nĩwe wambĩrĩirie gũthikĩrĩria kuma Genesis nginya rĩu hau tũkinyĩte Thama, na ndĩna mwĩhoko kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũteithagia na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ũtuĩkaga wa kũmenya ma nĩgetha tũtige kũũra kana kũhĩngĩcwo nĩ andũ arĩa mainũkĩte kũhĩngĩca ciana cia Ngai. Nao tũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũthiĩ kwarĩrĩria rĩ, harĩ andũ arĩa marajoinire family ĩno, karibuni sana. Ngai arotuĩka wa gũkwarĩria na njĩra nene mũno makĩria, na nĩ njũĩ hena gĩtũmi kĩnene mũno ũratuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Wa mbere nĩ njũĩ nĩ wendete Ngai. Ũngĩona mũndũ agĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ gũkorwo nĩ endete Ngai. Tuĩka tu wa gũthoma Biblia. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, oya Biblia yaku ya Gĩkũyũ, ngĩthiĩ tondũ thiaga mũhari kwa mũhari rĩ, na rĩngĩ hena ciugo ũtahotaga kũcimenya rĩ, hau niho ũkũhota gwĩbundithĩria Gĩkũyũ na gĩtigũkorwo gĩkĩritũ harĩ we. I hope hau nĩ ngũkorwo ngũteithĩtie harĩ njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No igũrũ rĩa maũndũ mothe, ona ũngĩthikagĩrĩria video no the same. Na rĩu nĩ mũrona gũkũ rĩu nĩkuo gwitũ na kwa ihinda rĩrĩ, tondũ maũndũ mekĩkaga kwa wendi wa Ngai. Niĩ ndirĩ na ũndũ ndaugire, gũtirĩ hĩndĩ ngoria Ngai kĩũria, tondũ ugaga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega, na Ngai ndoragio kĩũria. Rĩu niĩ ngamũcokeria ngatho nyingĩ nĩ kũndehe stage ĩno nyingĩ ndĩ ya mũtũrĩre, na rũgano rũrũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ruo na inyuĩ, na nĩ njũĩ nĩ wira Ngai arekĩra ngoro-inĩ citũ, na
maybe kwĩ mũndũ Ngai egũbundithia ũndũ through kugerera mũtũrĩre wakwa, tondũ ũngĩambĩrĩria video ya mbere na harĩa ndĩ thaa ici nĩ ngũrani mũno makĩria. No he maũndũ mothe njĩraga Ngai thengio, niĩ as long as nĩ njũkĩrire ndona mũthenya mwerũ, ciana ciakwa ciĩ sawa, niĩ ngera Ngai thengio. Maũndũ macio mangĩ mothe marĩa ũgũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ njũĩ ũgũbangĩire maũndũ mega nĩ mekũngora, na mangora rĩ, ndakorwo nĩ maũndũ maritũ rĩ, Ngai nĩ aheaga hinya wa kũmatoria, because siwezi sema atĩ ngoragwo nĩ maũndũ mothe mahũthũ, aca. Ona marĩa maritũ moka mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, Ngai nĩ aramenya nĩ ngũgerera ihinda iritũ rĩrĩ. Koguo niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ekagĩra hinya wa kũhota gũkĩra na kũmũhoya na kũmwĩra thengio. Ona ũngĩkorwo kũhiana ũrĩa kũhiana rĩ, rĩtwa rĩaku no rĩo tũgũthiĩ na mbere na kũgoca. Rĩu rĩ, tũthome ibuku rĩa Thama, nĩyo Thama 33, na nĩ rũgano rwa ciana ici cia Isiraeli, tondũ twagĩtigire nĩ magĩthondekerwo njaũ na Musa harũrũka na arakara mũno makĩria. Reke tũigue Ngai ũrĩa kwĩra Musa, tondũ nĩ akĩmahũrire na mũthiro na weta atia, hena kuna kitu Mungu aliwafanyia. Ningĩ nake reke ngũthomere kavasi kau ka mũico igua ũrĩa Ngai after andũ aya mahoya Ngai ĩngĩ ũrĩa Ngai amekire. Nake Jehova akĩhũra andũ acio na mũthiro nĩ tondũ wa ũrĩa mekire na njaũ ĩyo yathondeketwo nĩ Harũni. Koguo Ngai yani nĩ amabundithirie. Nĩ njugaga Ngai nĩ ta baba witũ, tondũ onawe mwana waku rĩ, ndũngĩona akĩũra ũmwĩrorere uge nĩ mwana wakwa ndikũmũhũra, aca. Ngai nĩ atũcokagia na njĩra, I mean Ngai nĩ atũcokagia raini-inĩ ĩrĩa tũbatiĩ, tondũ binadamu ũngĩmwĩrorera ũguo rĩ, egwĩka maũndũ marĩa arona we nĩ mega. Sithi ndũrona andũ aya ũrĩa mokire magĩtrick Harũni. Harũni na arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Imagine Harũni, harĩ andũ arĩa angĩ othe Harũni. Ngai tũthome Thama 33 tũigue Jehova ũrĩa kuga. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, uma handũ haha we na andũ arĩa warutire kuma bũrũri wa Misiri, mwambate bũrũri ũrĩa nderĩire Ibrahimu na Isaka na Jakubu, na mwĩhĩtwa ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngaũhe njiarwa ciaku, nĩ ngũtũma mũraika mbere yanyu, na nĩ ngaingata Akanani na Amori na Ahiti na Perezi na Hivi na Jebusi. Ndirĩ ndaere wa andũ aya Ngai amaingataga nĩkĩ, maybe harĩ niĩ na nĩ ngoka na nitakuwa tu nikisoma nielewe andũ aya Ngai amaingataga, maybe nĩ makĩrĩ andũ ahoi Ngai ingĩ mũno makĩria, kana kwĩna gĩtũmi kĩnene mũno Ngai atuĩkaga wa kũmaingata thĩinĩ wa bũrũri wao. Abatai mũthiĩ bũrũri ũcio ũrĩ bũthi wa iria na ũkĩ. No niĩ ndigathiĩ na inyuĩ, tondũ mũrĩ andũ momĩtie ngingo na ndahota kũmũninĩra njĩra-inĩ. Ũcio nĩ Ngai wera Musa ũguo. Rĩrĩa andũ acio maiguire ciugo icio cia kũmathĩnia ngoro, makĩambĩrĩria gũcakaya, na gũtirĩ mũndũ wacokire kwĩhumba mathaga. Mathaga tũraugire nĩ rĩrĩ, nĩ andũ arĩa mendete gwĩkĩra mbete, mendete gwĩkĩra earrings, mendete gwĩkĩra earrings nĩcio mindira, chain. Yani mathaga nĩ indo icio cigemagia mũtumia, ona athuri nĩ ũkĩonaga onao nĩ mendete mathaga. Nĩ ũkoraga mũndũ wĩna mabete maingĩ moko, macio nĩmo mathaga. Mathaga macio matikenagia Ngai. Niĩ kaba ngwĩre ma, hakuna haja niĩ ta niĩ mũno ngĩrora gũtũ gwakwa nĩ ndatũra mindira, but ndiĩkagĩra nĩkĩ, tondũ Ngai agũragĩria mũndũ ũgĩ na ũmenyo wake mũndũ kwa mũndũ. So sikusifu vibaya kama unavaa, ndirĩ na thĩna nawe ũngĩkorwo nĩ wĩkage. Ihinda rĩaku rĩa kwarĩrio nĩ Ngai, kana ihinda rĩaku rĩa gũkũrwo kuma ũndũ-inĩ ũcio rĩ, rĩtirĩ rĩrakinya, na rĩakinya rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkaheana wĩra, na Ngai akanagia mũndũ individually, like Ngai ndatũkanagia wholesale. Niĩ ndiĩkagĩra makeup nĩkĩ, hena gĩtũmi. Niĩ ndiĩkagĩra ndwara, siwekangi lipstick, I mean nails, icio ndo cia mwĩgemio I don't. Nĩkĩ, niĩ ndirĩ fan wa wig kana weave. Nĩkĩ, tondũ maũndũ maya Ngai abundithagia mũndũ
yani o mundu kuringana na wendi wake na niki arenda kumana hariwe na we wiyo na we wiyo hari wira uria Ngai egukunengera tondu no nginya ukorwo wikionereria kiega. So andu aya ri Ngai mona Ngai ni arakara na arakara niki okay ni maigua Ngai ni uga ni andu mometie ngingo koguo marutire mathaga mao mothe no menya andu matikagira mathaga ta maria twikagira tha ici cheap. Okay, ni njui gukiri andu makiafondaga macio ma goro biu, but tene andu aya ri gold na silver na icio thaici guku tuonaga ciina goro hindi io ciari cheap muno. I mean ciari ni cionekaga na raidi makiruta mathaga mao ni gukorwo Jehova ni erite Musa atiriri ira andu a Israeli atiriri inyui muri andu mometie ngingo ngutwarana na inyui ona kahinda kanini ndahota kumunina ni matondu Ngai ni ari marakara. Riu rutai mathaga manyu na ni ngumenya uria ngwika na inyui. Ngai ni amera rutai mathaga manyu na ni ngumenya uria ngwika na inyui. Ni undu ucio andu a Israeli makiruta mathaga mao hau kirima-ini kia Horebu. Andu a Israeli na andu a Israeli ndugeciria ni mundu umwe na nducione kama ni watu 1000. Watu walikuwa wengi sana. Riu ni ura imagine ona tareke itwiciria andu aya mari ta milioni 1 ta njira andu milioni 1 marutite mathaga gold na mathaga macio mothe ui makamatwekia urona kai mangiuma thabu igana atia tuthie na mbere na riri Musa ni amenyete kuoya hema akimia banja ya kambi iyo handu haraya na kambi akamita hema ya gutunganwo. Mundu wothe ungiendire gutuiria uhoro kuri Jehova athiaga hema-ini iyo ya gutunganwo kuu nja ya kambi. Na riria riothe Musa athiaga hema-ini andu othe mokiraga makarugama nja ya hema ciao magacuthiriria Musa nginya riria aritonya hema-ini iyo. Musa angiatonyire hema iyo gituge gia itu giikaire itonyero-ini Jehova akiaria na Musa. Elewa hiyo part ati Ngai riri wa Ngai ni waharurukaga ugaikara thiini wa hema iyo. Na riria andu aya mangionire uguo ni maturagia maru na makambia kuhoya nake Jehova ni maranagiria na Musa. Riria andu mona gituge kiu kia itu kirugamite itonyero-ini ria hema iyo othe marugamaga makahoya o mundu ari itonyero-ini ria hema yake. Jehova agakiaria na Musa makionanaga uthio kwa uthio o ta uria mundu maragia na muratawe. Thutha ucio Musa agacoka kambi no Joshua muru wa Nuni mwanake uria wamuteithagia ndoimaga hema-ini iyo. Hema iyo ni yatigagwo ni Joshua ni yatigagwo ku hema-ini iyo thiini. Ni hena part ino ndirenda nguteithie mwari wa ithe witu ona ni nikoretwo kindeithia muno na by the way before ndimuthomere kiugo giki ndirambite gugithoma nigetha ni nyenda kumenya kiugo kiu kiraririria ki. Okay, ndikoragwo ati ngithoma rita ria mbere ngimuthomera ngoragwo thomete. Nao ni hena undu umwe ndireruta tondu ni ndaugire ti ati kiugo giki ati hari ni njui kira kindu asa ona nie ndiri ukirathi ngimufundithia ri ona nie ngefundithia. Nao Musa ni aragia na Ngai toria murata maragia na murata wake. No ngwihoe murata wakwa sisi binadamu tuna struggle so much na guthia mbere ya Ngai tugathie direct. Nuona taru ningi karathi na murata wakwa ri ona tuga niwe wewe murata wakwa nguhurire thimu ngukugeithia sasa poa uri kwa wega riu ri hena undu ndiragerera ingwendaga undeithie twanyambiririe rugano but weri ugithie mbere ya Ngai ri uthiaga uguo do we go like baba ni ndoka reke tu maikara haha thi twari do we go nituthiaga uguo mbere-ini ya Ngai. Ni mimi kwangu sikuwa ninafanya hivyo, like nilikuwa naenda direct oete and I'm done. But now nindireruta kaundu oguo huragira murata wakwa thimu kana oguo twikaraga thi na murata wakwa thimu ngambi kumuhe rugano rwakwa karugano step rugano ungikorwo Ngai maragia na Musa ta murata we na muratwa like two friends. Nie bona mimi nisiongee na Mungu wangu kama rafiki yangu?
So ndaguthaitha nawe twika wa kwiruta kwaragiria Ngai ta murata waku. Musa akira Jehova atiriri, ukoretwo kinjira atiriri tongoria andu aya no after Musa akira Jehova atiriri, ukoretwo kinjira atiriri tongoria andu aya no ndumira no nduramenyithia. Okay, no nduramenyithia uria ukundumira tuthie nake. Ni unjirite atiriri ni ngui na ritwa na wi mwitikiriku hari nie. Ucio ni Musa makiaria na Ngai hema-ini yo ya gitungiro ya gutungano. Angikorwo ni ukenetio ni nie menyithia njira ciaku nigetha ngumenye na thie na mbere gwitikirika niwe. Ririkana ati rurire ruru ni andu aku. Ungikorwo Ngai ni njitikirite niwe menyithia mibango yaku. Imagine we ithu ni tugakinya handu turage Ngai ungikorwo ni njitikirite mbere-ini yaku ri aki Mungu tu menyithia mibango iri ubangite iguru ria muturire wa nyumba yakwa, ciana ciakwa, ona nie mwene nigetha Ngai ngumenye. Jehova akimucokeria atiriri, nie mwene ningutwarana na inyue. No kuigwa Ngai ni agutuma muraika no ni agutwarana nao. Ndemuhe uhuruko. Uhuruko ni thayo. Ngai ena inyu kwina thayo, ena ugitiri, like Ngai akuwete everything. Ndemuhe uhuruko. Ukikana igua uhuruko ri koguo gutire kindu kiuru gigucemania na ciana ici tondu Ngai hamwe nao. Okay, nake Musa akimwira atiriri, angikorwo ndugutwarana hamwe na ithue ndugatume tume haha. Ngai ungikorwo ndugutwarana hamwe na ithue, like ni kama vile wambagiriria undu thiini wa muturire waku, tuge like we muritu we mamu respect kugia kana. Ni hoyaga Ngai kamera ki Mungu tu thabari no ni nditu hari ni ndingimihota but twarana nanie. Ruciana ici Musa eririe Ngai ati ungikorwo Ngai ni uramenya fifi mandugutwarana na ithue usikubali tume hata ni tukuhotwo, ni tuguthi tukwire na kufara, ni tuguthi tucemanie na maundu maingi. Yeah, nika ndirakwira aragia na Ngai ta murata waku, because when you are talking to God ta murata waku ri ni uramwira maundu maria marakuhinyiriria ngoro yaku thiini, like you are not shy, like ndurauga atiriri riu ngwira Ngai ndahota kwaria Ngai arakare, uraria nake ta murata waku. Mundu ona uriku angikimenya ati ni ukenetio ni nie. Ngai mundu angimenya ati ni Magdalene Ngai ni ukenetio ni nie. Mundu toyu urathikiriria kiugo giki ri angimenya ati Ngai ni ukenetio ni nie na ugakenio ni andu aku. To nie tu na ugakenio ni andu aku. Tiga twaranire na ithue. Yes, tiga twaranire na ithue. Ati mundu ona video no kona ga testimony ya Ngai akuga mundu uyu ri mutumia uyu muiretu uyu ri hena video donete kundu fulani kundu fulani riu kundu fulani riu ndiramuona. You know Ngai ni aratwarana nawe. You know Ngai ni aratwarana nawe thiini wa thabari, thiini wa muturire waku. Niki kingi kingionania ngurani yakwa na andu aku kuma kuri andu aria angi othe mari thino. Yes, Ngai niki kingionania ngurani yakwa nie Magdalene na mundu ungi ndiraregania kuwi tondu kumenya Ngai ni njira ngurani muno makiria. Ndubati kuga mundu ti muhonoku tondu ndubati kurutira mundu uri ungi wira wa kanua gake. But kwina ngurani yaku na andu angi aria mehokete Ngai kwina ngurani. Yes, no nginya kugia na ngurani. Ngai angitwarana hamwe nawe. Reke wigue ciugo cia Ngai uria kumucokeria mwira. Nake Jehova ngira Musa atiriri, ngwika oro uria unjuritie njike tondu ni ngenetio niwe na ni ngwina ritwa riaku. Amen. After Musa kwariria Ngai uguo ri hariwe ungeciria Ngai ni akurakara because ni aroria ciuria ndito. But guess what, Ngai aramwira ni ngenetio niwe na ni ngwina ritwa riaku. Ningi Musa akiuga atiriri, nyonia riri waku uri utarie. Musa ndarahumukithia Ngai, nyonia riri waku uri utarie murata wakwa. Tamabiu ni twirute kwaragia na Ngai to uria tungiaria na arata itui nigetha tutige kuona, nigetha maundu mangi matige kurituha thiini wa muturire witu tondu waruturura ngoro yaku yothe hari Ngai ri nduratigia kaundu ga guthi kwira mundu ungi akuanike, because waririe na Ngai wamwira kila kindu. Ungikorwo thina waku ni kwaria ri ni waririe na Ngai na warikia kwaria nake ri undu ucio wathira ngoro-ini yaku. So huna kitu ingine umebakisha ndani yako ati unatafuta mtu mwingine mugoikara thi mwarie. Ati nake Jehova akimwira atiriri, ni ngutuma riri wakwa uhetuke
Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩngũtũma riri wakwa, nĩngũtũma wega wakwa wothe ũhĩtũke mbere yaku, na nĩngwanĩrĩra rĩtwa rĩakwa Jehova mbere yaku, ndĩiguagĩra tha ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Ngai arauga atĩrĩrĩ, arĩiguagĩra tha mũndũ ũrĩa enda kũiguĩra tha. Ngai ndanauga atĩ arĩiguagĩra tha mũndũ wothe wahonoka. Okay, sisemi ni vibaya, but tutigae gukorwo na maidi atĩrĩrĩ, atĩ hena andũ arĩa specific, yani hena gakurubu ka andũ Ngai abatie kũiguĩra tha. Atĩ hena gakurubu ka andũ Ngai abatie, you know, Ngai abatie kuona marĩ, yani marĩ ithuothe twĩ ciana cia Ngai. Koguo rĩ, thĩinĩ waku ndũkaneire atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna ngurubu ya andũ atĩ marĩ abata kwĩ Ngai gũkĩra arĩa angĩ. Ithuothe twĩ ciana cia Ngai. Kĩrĩa gĩtũraihagĩrĩria he Ngai nĩ mehia maitũ, but twĩ ciana cia Ngai. Ona mũndũ ũcio mũru mũno rĩ nĩokĩrire nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, na nĩ Ngai ũĩ nĩkĩ. Nĩ ũrona? Koguo Biblia yauga atĩrĩrĩ, arĩiguagĩra tha mũndũ ũrĩa enda kũiguĩra, enda kũiguĩra tha mũragani, Ngai akamũiguĩra tha tondũ nĩ Ngai. Na nĩwe wauga atĩrĩ, arĩiguagĩra tha ũrĩa ndenda kũiguĩra. Tareke vasi ĩyo nĩ ta kũmaanisha atĩrĩrĩ, ta rĩu we rĩ ũngĩkorwo na indo ciaku rĩ, tuge tha ici Ngai nĩ akũrathimĩte wĩna ngari nyingĩ, na no ende kũrathima mũndũ, no ende kũrathima mũciari kana brother yaku. Ithe ndũkũrathima mũndũ ũrĩa ũkwenda. Tuge wĩ boss, wĩna wĩra mũnene, rĩngĩ wone wĩra-inĩ gwaku hena mũndũ ũranid ũteithio waku, na rĩngĩ nĩ andũ acio nĩ ta 10 kana gĩbaũ. Ithe ndũkũiguĩra tha mũndũ ũrĩa ũkwenda, because wĩra nĩ waku, mbeca nĩ ciaku na indo nĩ ciaku. Koguo rĩ, oguo wiguagĩra rĩu ũngĩndora wone na nĩma nĩ ngwaria na mangĩ, hena ũndũ ndĩrenda tu kũmũteithia. Ithe tiwe waiguithĩka ngoro-inĩ yaku. Koguo nĩguo Ngai arauga atĩrĩrĩ, niĩ njiguagĩra tha ũrĩa ndenda kũiguĩra. Niĩ ndeithagia, like si kusuruhi, ti gũbocwo Ngai abocagwo. Aca, niwe, niĩ. O ta ũrĩa we na indo ciaku wĩiguithĩkaga. No ũrĩa wĩiguithĩkaga, ũguo nĩguo Ngai ona akekaga. Na niĩ nĩ njayagĩra ũrĩa ndenda gũcahĩra. Good. Ukitembea hivi kwa street, upatana na mamako na mtoto, umwangalie hivi tu umhurumie. Wewe ulie atĩrĩrĩ, Kai, mutumia ũyũ asurvivaga atĩa na mwana ũyũ wake street-inĩ? Ufikirie gucoka mũhuko waku, ũrute igana rĩmwe mũhe. Wacaĩra, ũrĩa kwe? Tondũ kũrĩa umire na nĩgetha ũkinye hau rĩ, umekutana na watu wengi sana. But nduneka gĩko kĩu gĩa tha nĩkĩ? Tondũ wacaĩra ũrĩa ũkwenda. So Ngai arauga atĩrĩrĩ, nani ndĩcayagĩra ũrĩa ndenda gũcaĩra. Koguo ndũkanehũthie mbere ya Ngai na ndũkanemene. Usiwaijichukia mbele ya Mungu. Useme mimi nimekosa kabisa kabisa kabisa, Mungu hawezi nisamehe. Hapana, thiĩ mbere ya Ngai ũguo hiana. Enda, you never know. Ngai nĩwe aranĩria kiugo gĩkĩ. Arĩcayagĩra na arĩiguagĩra tha ũrĩa enda. Maybe ihinda rĩaku rĩa kũiguĩrwo tha nĩ ikinyu nĩ Ngai. Maybe nĩrĩo rĩrĩ. Yes, na ndũngĩmenya. No Jehova akiuga atĩrĩrĩ, ndũngĩona ũthiũ wakwa, nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩona ũthiũ wakwa na acoke atũre muoyo. Haya. Biblia ĩkoragwo ĩkĩria mũno. Koguo harĩ andũ arĩa othe maugaga nilienda nikaona Mungu, tukaongea na Mungu, akanipea, Ngai arahe ndũmĩrĩri. Biblia yauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩona Ngai atũre muoyo, ndũkanahĩngĩcwo. Mũndũ ndakanũmena kuo kĩa kwĩra nĩona Ngai. Ona Musa we mwene we onire Ngai akĩhĩtũka. Nona Ngai egarũrire, amuonire na thutha, hakumuona uso. Koguo ndũkaneo nĩ mũndũ nĩonete ũthiũ wa Ngai. Nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ riri wa Ngai. Lakini asituambie aliona Mungu uso kwa uso. Aje sasa. Atia. Na Biblia yauga gũtirĩ mũndũ ũngĩona Ngai atũre muoyo. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ handũ hakuhĩ na niĩ harĩa ũngĩrũgama igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. Rwaro rwa ihiga ngũhope nĩ mũramenya nĩ ihiga rĩngĩkorwo rĩngĩ na kĩmwetũka. Rĩu nĩho rwaro rwa ihiga kana kĩhiga kĩnene gĩkorwo rĩngĩ nĩ gũkoragwo na ngurunga, maybe aingia hapo ndani thĩinĩ wa ngurunga. Rĩu nĩruo nĩ taruo rwaro rwa ihiga. Rĩrĩa riri wakwa ũrĩkorwo ũkĩhĩtũka. Nĩigua? Ti Ngai. Rĩrĩa riri wakwa ũrĩkorwo ũkĩhĩtũka hau rĩ, nĩ ngũgũtonyia mwanya-inĩ rwaro-inĩ rũu rwa ihiga. Riri wa Ngai nĩguo ũgũtonyia Musa. Koguo ti guoko kwa Ngai.
koguo ti guoko kwa Ngai gukunyita Musa rumu, nĩ riri wake. Riri ũrĩa we ũtangĩmenya ũtohire atĩrĩrĩ nĩ riri ũtari atĩa no hiana atĩa, macio tũtihithũrĩirio. Ĩyo nĩ thiri ya Ngai. Ngũhumbĩre na guoko gwakwa nginya hetũke handũ hau. After riri wa Ngai wamũingĩria thĩiniĩ rĩ, Mungu mwenyewe amfunike uso na guoko gwake. No igua ruga na guoko gwake, na guoko gwake amũhumbĩre nginya arĩhetũka handũ hau. Rĩrĩa ndĩrĩeheria guoko gwakwa nĩrĩe kweheria guoko gwake. Nawe nĩ ũrĩnyona na thutha, no ũthiũ wakwa ndũngĩonwo. Hallelujah. Amen. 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 Atĩ Ngai nĩekũhumbĩra Musa ũguo ahetũke. No Musa ekwamba aingĩrio handũ nĩ riri wa Ngai. Reke ngwĩre. Kiugo gĩkĩ Ngai angĩenda, Ngai nĩ athathauagĩra mũndũ kũringana na wendi wake. Na kiugo gĩkĩ na understanding ya kiugo kĩa Ngai rĩ, Ngai nĩwe ũheaga mũndũ ciugo cia kwaria na understanding. Angĩenda ũmenye riri wake nĩ egũkũmenyithia riri wake nĩ kĩĩ. No nĩ wona nĩ amũhumbĩrĩte na guoko. Riri nĩguo wamũtwara rwaro-inĩ rwa ihiga, no guoko kwa Ngai nĩkuo kwahũthĩka kũmũhumbĩra ũthiũ nĩgetha Ngai ahetũke amuona na thutha. Koguo gũtirĩ mũndũ ũgoka mbere yakwa kwĩrĩ atĩrĩrĩ ndĩrarĩ kwa Ngai na nĩ tũraririe nake. Mũndũ ndakanokia kũhĩngĩce. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũndũ ndakanokia kũhĩngĩce. Okay, ndirarega andũ nĩ mathiaga, ndirarega. Ngai nĩ umagĩrĩra mũndũ. I mean rugano taru rugano rwa Ibrahimu rĩ, rugano rwa Ibrahimu rĩ, ithe Ngai ndathire na araika ake rĩ, si alikuwa yeye mwenyewe. Koguo rĩ, ithuĩ tuthiaga na Biblia ũrĩa rauga. Rĩu rĩ, mũndũ ũngĩ rĩ okĩte agakwĩra atĩ Ngai nĩ ndĩrarĩ. Okay, sasa hiyo ya Ibrahimu yarĩ Ngai gwĩtwara, but sisi binadamu tugaga Ngai nĩ aranjoire arandwara aranyonia. So no wega ũthikagĩrĩrie wona he handũ ũrahĩngĩcĩka, coka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thama 33, thoma wĩiguĩre thoma wĩiguĩre, ndũgatuĩke wa kũhenio. Ndũgatuĩke wa kũhenio. Ngai nĩ aragia, mimi sisemi Mungu aongeangi. Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ mũno. Ngai nĩ aragia na kĩroto, nĩ aragia na vision, Ngai nĩ aragia na maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria mũno. Ona thamiri yaku nĩ aragia, nĩ gũkanagia. Koguo ndirauga Ngai ndaragia, nĩ aragia. No rũgano rũrũ rwa mũndũ gũka gũkwĩra nĩ aronire Ngai ũthiũ guothiũ, ndũgetĩkĩre kũingĩrio mũtego-inĩ ũcio. No wega ũgathikĩrĩria na ũgathikĩrĩria ũhingũrĩte matũ maku wega biũ makĩria. Nĩkĩo tũrathoma kiugo gĩkĩ nĩgetha tũtigatuĩke a kũhenio, na niĩ mwenyewe ndigatuĩke wa gũthiĩ hĩngĩcwo. Rutwo wega-inĩ wa Ngai. Nao ndĩ mũkenu mũno mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria nginya mũico. Ngai atuĩke wa gũkũrathima.